maya ni mamwe ma maria tukuhariirie Inooro miaraho. Mutumia na mundurume gutharikirwo uru gicajamaine gia thiriti ya wendo muguga kabete. Aikari a Karimeno guikara na haho ya kobokirwo ni miako iria ikuhiriirie demu ya Karimeno. Batoni ya icia mahio kuhithukira itura ria village 18 Laikipia ya Ithwiro na gwethara na mburi 150. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu kwarira mitaratara ya kuheo ikaro mweru makanika aria merira kuhamurithio thika. Mathaa mega mwiroreri magukumenyithia maria marathie na mbere na kuhanika miena etiganite ya bururi. Maya ni mohoro maitu ma Inooro miaraho ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Na riu tukiambiriria mohoro maitu, aikari aria mathiururukiirie demu ya Karimeno gatundu ya rugongo maraikara na guoya thutha wa mai ma demu kwambiriria kuingira micini yao na gucungiriria kuhofoka kwa miako kwa miako imwe. Aikari aya aria ni a matura ma Irori, Kanyoni, Gituamba na Kiriko marauga cioro imwe cihurite mai na ingi ikambiriria kugwa, makiuga uyu ni ugwati munene umangetheire. Mase Wadia wa Murithi ni aharirie riboti ino. Aya cioro iria ibobokete kumana na mai ma demu ya Karimeno maria marikitie kurika micini ya aikari iracora ugwati uria urikite matura-ini ma Irori, Gituamba na Kiriko. Kwina cioro nyingi imai-ini nacio ciarekeirwo gwika atia kumomoka. Tariu aya no waigua makiuga mahoyaga kioro kwa neighbor, riu akoneta gwakwa ri kirorete kumomoka tondu nakio kirio haha. Aikari aya mugite thengia na cioro kumomoka mai maya maingirite nginya nyumba-ini ciao na gucungiriria mirimu iria yumanaga na bebo. Kioro giki gitina momoka ati utuku kiramomokire muthenya, koguo na muthenya tutingimenya kana nyumba ino no iciniki na thi kana no guciraidi mara ona ko ni marathamirie kwambatia gukurugongo ri hau tiho solution. Koro maratuire ona no ciage kumomoka guciraidi tutwika ni guciraidi gugucoka guciraidi. Aikari morete thirikari kuingirira niguo meberanirie no gwati uyu, makiuga ni manogetio ni ciiraniro iria matoire mereiro cia kuthamio na itikinyanagira. Tutareirwo ta maita matatu moka magatwira ni mutumuka ni twathi kumwikira maundu manyu mbere, ni twathie mbere leo nginya riria kurakinyire riu cioro irambiriria kumomoka riu ta giki kihani kimomoku. Kieba kia aikari ni kuona ati miako yathi na mbere kumomoka maya gugekorwo gwati-ini matakabota kwiruta ikayari yao riaga kubeo gutu. Rekei tutige gutengera riria ikuo cionekana kondu ni njui kungitia kumomoke makari maria tukuona kuna thirikari yothe no tuguka riria gikuo kionekire. Koguo ni turoria thirikari itengere ndagika ino nigetha tuhote guteithia andu a Karimeno. Andu a Karimeno tiakenu na ni turoria mathina maria mekuo ni maingi gukira maria twiciragia. Demu ya Karimeno iria yakitwo niguo irete uteithio kuri muingi kuringana na aikari ya matura maya ugutangitacukio ikinya ria naibenya igatwika kiriro na kigiriko kuri aikari. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Mase Wadia wa Murithi. Negotumukite haho iture-ini ria village 18 gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya Ithwiro thutha wa batoni ya aicia mahiu methaite na mecinga kuhithukira itura riri na gwethara na mburi makiria maigana ria 50 na muigana utaramenyeka wa ng'ombe. Maafitha a ugitiri ni marumaniriire na ekinae acio na mahota gucokia mburi igana ria 44 na ng'ombe 6 na hindi ya ndathukanirio ya rithathi gatagati ka borithi na ekinae acio. Afitha umwe wa muhohio ni agurarite ona gutwika riu ndari hatikaini. Peter Mwangi no harire riboti ino. Batoni ino ya aici a mahiu methaite na mucinga marahithukire itura ria village 18 Mbogo-ini na gwithara na kihiri kia mahiu. Kuringana na kamanda wa borithi wa Kirima Henry Mbogo,
Aici acio mararoririe mahiũ macio rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy, ona gũtuĩka maabithaa a ũgitĩri nĩ marahotire kũmarũmĩrĩra na maracokia mbũri 144 na ng'ombe 6. Rĩu mathĩna maya nĩ maingĩ, niĩ nĩ manjĩte ng'ombe ta maita 4. Rĩu nĩ makuire ng'ombe ciakwa ta 5. Nĩ makuire ng'ombe ciakwa ta 5 na mbũri ta 45 na harĩ arata aitũ arĩa tũrĩithanagĩria nao, mũndũ ena mbũri 30, ũngĩ na mbũri 50. Rĩu macokanĩria ciothe makua. Kuma gĩthaka-inĩ kĩa mũthũngũ ũyũ wa Cookie Gallman nginya harĩa ng'ombe icio igĩrirwo nĩ kĩndũ 3 kilometers. Kuma gĩthaka-inĩ nginya harĩa ng'ombe ciuma nĩ 3 kilometers. Na hau 3 kilometers igĩrirwo kuma hau nginya kambĩ-inĩ ya GSU nĩ 500 meters. Ndĩroria thirikari tũgũtũra tũrĩraga rĩ, ta rĩu ithuĩ atumia tũgũtũra tũrĩraga nginya rĩ? Aya nĩ athuri aitũ matigathi kũrĩithia kana ciana citũ makorwo tukahũrĩrwo ng'ombe iria citũteithagia, ta rĩu tũratwara ciana cukuru, rĩu nĩ cithire tũgũtwara nake. The bandits believed to be from the occult origin invaded Bogoine Dam area, which is along the Laikipia Nature Conservancy, whereby the members of public were grazing their animals. They managed to took over about 150 goats and an unknown number of cattle. Aikari itũra rĩu hamwe nao MCA wa wodi ya Gĩthĩga Gĩtahi wa Macharia matarĩirie ũrĩa aici acio marahithũkĩire mahiũ macio marĩ rũru makĩrĩithio na gũtabania ngero ĩyo. Rĩrĩa tũkwenda kuga nĩ atĩ harĩ na maũndũ ithuĩ tũrona maratũcokia na thutha na njĩra nene makĩria. Kĩndũ kĩa mbere ithuĩ nĩ tũkũria arĩa othe makoniĩ ũhoro wa security. Nikiwemo nĩ tũkũria barabara ĩno ya conservancy ya Catline lazima itengenezwe nĩgetha kũgĩe na quick mobility ya maofisa aitũ. Ya thirikari nĩ atĩ ng'ombe icio tondũ itigũthiĩ Meru kana ithiĩ Uganda cirĩ o gũkũ mũtitũ ũyũ, matũme ndege yũke nĩgetha yũke ikinyĩrwo nĩ thĩ na ndege na igũrũ, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ ng'ombe icio cigũkorwo atĩ nĩ igũthiĩ, tondũ ng'ombe icio ikĩrĩ o gũkũ itinahaicio ndege atĩ nĩ ikĩũmbũkire. Aici acio matiuma na ihenya tondũ tũgũkĩmoyonagĩra ta thinema na gũtirĩ ũndũ tũngĩgĩkire. No NPRs nĩ megũkĩgeragia tondũ nĩ mekũgeragia kũrespond nao, no tondũ matirĩ na matharaita ma kũigana, rithathi mahetwo nini, mahũra ciathira, aici matigwo magĩthiĩ na ng'ombe. Kũrarĩ na ndathũkanĩrio hiũ ya rithathi gatagatĩ ka maabithaa a borithi na aici acio a mahiũ ĩrĩa ĩrathire nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, na abithaa ũmwe wa borithi a mũhoyo ũĩkaine ta Stephen Bogua aragurario ona gũtuĩka rĩu ndarĩ hatĩka-inĩ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Laikipia tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno kũhetũkĩra gavana Kimani wa Matangi nĩ heanĩte kĩĩranĩro gĩa kũhe ũikaro mwerũ kũrĩ andũ a Jua Kali mwena wa Thika arĩa merĩga kũhamũrithio thutha wa gũtuĩka kũrĩa mararutagĩra mawĩra nĩ mũgũnda wa kanitha. Gavana wa Matangi erĩire onjoria aya atĩ arĩ na mĩbango ya gwetha mũgũnda wa kũrĩa megũthondekerwo kũndũ kũngĩ gwa kũrutĩra mawĩra, ũndũ ũrĩa aratanya gũkorwo ũhingĩtie gũgĩkinyĩria mweri wa kana mwaka ũyũ. Mweri wa 10 mwaka mũthiru nĩguo onjoria hamwe na makanika garici-inĩ ya Kĩmiriri taũni-inĩ ya Thika mekorire hairũ thutha wa kũhamũrithio kuma kũrĩa matũire marutagĩra mawĩra mao thutha wa watho wa igoti gũtua atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa kanitha wa PCA. Mũgũnda ũyũ ũngĩũka rĩ ndokire kwĩ mathanjĩ na twarehirwo nĩ kanjũ kuma bara, ona bara ya kũrĩa rũgongo Rubis gwĩtuĩka nĩ kwagĩa jamu ya makanika ngakĩ nĩ mahinga bara, atongoria magĩũka matirona kwa kũhĩtũkĩra tũkĩrehwo kũ. Mũgũnda ũyũ twĩ nĩ wa kanjũ. Kũndũ gũkũ kwarĩ maciria nĩ ithuĩ tũitĩte tĩri ũyũ tũkarevo. After all that hard work mũndũ aroka gũtwĩra thiĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩrĩte kĩeha mũno na ngamaka mũno ngarigwo rĩu rũciũ rwakwa rwĩha kana rũciũ rwa ngaraci ĩno rwĩha, nĩ tondũ gũkũ nĩkuo tũkĩonagĩra gĩa kũrĩa. Kĩrĩro kĩa onjoria aya nĩ gĩakinyĩire gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kũhĩtũkĩra MCA wa wodi ya Hospital John Njiro. Nataka kuhakikishia watu wa Jua Kali tukiwa na gavana hapa siku ya leo tumetenga pesa. Your Excellency umenipatia nafasi nitafute kamati ili tutakaa chini nao watuambie ile kitu tutafanya ndio hiyo pesa itumike. Juu watu wa Jua Kali ni watu wetu.
Thutha wa maya mothe, gavana wa Matagi ni ariukirie onjoria ya mwihoko akimera ati ni megukorwo na kundu kweru gwa kurutira mawira mao ica ikuhi. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, najua huu mwaka hautafika mwezi wa 4 kabla sijawatafutia kiwanja ingine nzuri na niwatengenezee mahali ambapo mtakuwa mkifanya kwenye heshima, mahali ambapo tutatengeneza watu wakuje waweke vibanda vyao, muweke kama kazi ya wale mechanics, kama ni hoteli, pahali ambapo tumetengeneza inaheshimika kwa binadamu wakifanya kazi. Gavana wa Matagi aheanite uhoro uyu hindi ya kuheana ceki cia basari kuria aikari gicigo-ini gia Thika tauni, kuria ugite thirikari yake ni yongereire kigina giki kia basari nginyagia ciringi milioni 500 o mwaka niguo gutigirira murutwo o wothe kuguneka ni agia na mbeca itanyihiire ciringi 5,000. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Turio goko Kiambu, borithi kuma Muguga Kabete ni maikitie ngono mundurume wa miaka 83 thutha wa kuhithukira na guthecanga na kahiu mutumia wake uria uhufanirio na mundurume ungi nyumba-ini iria arakomborete thutha wa gucongoirana. Kurerekana muthuri uyu arokite gwitetera mathaa maria mutumia wake aumaga agithie wira na kumahufaniria na mundurume ungi na niho aramatharikire. Eria ya maramukira urigiti thibitari-ini wa PCA Thogoto uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Akombori a nyumba guku nio magurumurirwo ni mbuna mukayo wa mutumia gikaya ateithio no gucoka kuma nja ya nyumba ciao makorerera mundurume uyu agitharikira mutumia wake na kahiu. Na mutumia ni cukuru eguthiaga arutaga wira cukuru ino ya Muguga wa Gatonye. Riu agithie wira muthuri amutindika maingira nyumba athia mathecanga ambia kumathecanga na tuhiu. Moige kumira mundurume uyu uria ni muthuri wa mutumia uyu no marakoretwo matigana kwa ihinda na mutumia uria ni mwarimu agakombora nyumba yake kuria araikaraga. Akorirwo kwa ihinda inini na maratiganite na mundu wake, riu ni magikorerirwo thiini wa nyumba na gwakorwo ni mathecangia ni magerirwo ngero. Kurerekana James Ndegwa uria niwe mugeri ngero ino acokire nyumba thiini na kwanjia guthecanga mundurume uria akorire kwa mutumia wake kiundutho. Na yule bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mume wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamduga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu. Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCA Thogoto ambako anaendelea na matibabu. OCS wa Muguga niwe uteithuranire eri aya na guikia ngono mundurume uyu uria riu uhingiretwo ceceni-ini ya borithi ya King'ero Kabete akiandikithia ndumiriri. Ndanahota kura tondu nja ni kuma na andu ria maiguire mbu ni mokire guthikiriria gwitika mbu na marigiciria kundu guothe. Koguo ndanahota kura eka ngero yo kinya ria borithi cietirwo cioka cia mukua. Komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo niwe wikirite ndeto ino mukonde agitariria mundurume uria uthecangirwo ari hatikaini no ni aratangirwo thibitari-ini wa PCA Thogoto kuria nake mutumia aratumwo ndumo thibitari-ini o uyu. Itire ndumiriri ati hari muthuri umwe warikia gutheca mutumia wake na kahiu uria mataraikananagia kwa muthe wa mweri mugima na acoka oho aguraria kwa njira nene muthuri uria maraikaraga na mutumia ucio kuma matigana na muthuri wake, na riu ni matwaritwo thibitari na ni mararigitwo na uyu umathecangire na kahiu ari moko-ini ma DCIO magithio na mbere na uthuthuria. Handu-ini ha Inooro TV kuma Muguga Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Mubunge wa Thika Alice Ng'ang'ani atetetie mutaratara wa ugai wa kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF akiuga icigo cia ubunge iria ire na wingi wa andu ikoretwo ikihinyiririka.
Akiaria hende ya uheani wa fomu cia basari kuria makirima aciari maria yumirite wabici-ini cia cibũ wa Kimũcũ, Alice augete icigo cia ũmbunge ta Thika, Juja na Ruiru ikoretwo ikihinyiririka kuona kigina giki gitiganaga makiria hari uheani wa basari. Augete ni guthugunda riendekithia ria watho ria kugayaga kigina giki kuri icigo cia ũmbunge kuringana na wingi wa andu riri aciari morete thirikari irekererie kigina kia NGCDF kuri ambunge. Ndenda kuoya data cia ciana citũ ciothe na data ĩno nguoya rita rĩrĩ ngamitwara kuri ambunge tondu nie ndi representative wa andu akwa. Tũtikiheagwo basari igananĩte tũrĩ othe bũrũri witũ wa Kenya na he constituency cikoragwo na andu aingĩ gũkĩra andu arĩa angĩ. Ta gũkũ gwitũ Thika constituency yakwa nĩ nene mũno ko nĩ muona sifo okirire kuma kiroko fomu cithirite tukuneanite fomu 2000 guku ciathira ciagirwo ingi na no guku ni Kimũcũ wika na ndukarigani ndina Makongeni na ndina Kisii and that is one ward ukona mbeca iria hetwo kuringana na constituency ingi nini Thika ni rahinyiririo na ciana ici ciothe ni watoto wa huku kwetu wa Kenya hawa wote ni watoto wa Ruto. Niĩ tani hakwa negeretie guthinika haria thinikite tondu riu matire mawira twandikitwo ni ibarwo ukaruta ha thikũ 2 aria ukaruta thikũ 3 ukahuruka hakuhi mweri kana wiki ngima ugacoka ningi ugetirwo ona riu okoro riu ta riu ni thiurukangite na riu mbeca iria ndinacio ni itigaire 7,000 na mwana ari o mucie na bado no guthiuruka riu icio ingĩ ndira ndirari gukombaira icio ingĩ cio riu ndero aria ciakinya ndero ni ndaigua ni igitie 7,000 riu na niguo nguragia ona conformation no ndware tha ici njiurie na ndware haria ndiratwara na neo ngirisho 7 mwana no aroke thukuru rucio arire netie gutwira gutire na mbeca tondu riri ciana ni citu na no atige mawira maria mangi ambe athondeke muthingi wa bururi ti horo wa gutwira maundu magira ni areka maundu mangi munene ucio wa iguru ni anengere ahecimiwa mbeca ciana ciambe ithome tona bururi ciana itangia guthoma ri kweli bururi cio ni bururi tugagitigira uru ucio TF ya berute wira tondu andu mena mabataro muno tondu riria kwari na corona andu ni mafutirwo mawira athuri na atumia ao koguo ciana nyingi ura cie mucie ciana nyingi cie mucie tondu aya maratwara form 1 this time ri mena mathina maingi muno. Kanjo ya athuri a rũrĩrĩ rwa Somali aria maikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo marenda firigiceni ya kuhetana na cia mahiũ kaunti-inĩ cia Isiolo, Samburu na Laikipia yambĩkwo orĩo. Firigiceni ĩno ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ndĩrĩ ĩrambĩrĩria thutha wa atongoria a kaunti ya Isiolo kũhoya ihinda maranĩrie na arĩa mangĩkorwo maiyĩte mahiũ macokie. No athuri a rũrĩrĩ rwa Somali marauga mĩhang'o ya atongoria aya ndĩgĩte na na marekwa aria maiyete mahiũ marahuthira ihinda rĩrĩ kumathamia na kumendia firigiceni itanambĩrĩria. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Athuri a rũrĩrĩ rwa Somali matongoretie andũ a rũrĩrĩ rũrũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Isiolo gũtetia gũcerithĩrio kwa firigiceni ya kwetana na cia mahiũ kaunti-inĩ ĩno hamwe na kaunti cia Samburu na mĩena ĩmwe ya Laikipia ta ũrĩa minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki erĩga kwanĩrĩra. Marauga ihoya ria atongoria a kaunti ya Isiolo ria kwaranĩria na arĩa mangĩkorwo maiyĩte mahiũ macokie ritirĩragĩa na umithio na mahiũ mao mathiĩte na mbere na kũiywo. Tunaambia waziri wetu mchapakazi ya kwamba tangu siku ile umepatia watu nafasi ya wiki moja, sasa wiki 2 imeisha. Na hii wiki 2 wakati imeisha mpaka wa leo hata mtoto ya ngamia moja haijarudi. Andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwa Somali marauga kumana na mĩhang'o ya ma-MC atandatũ arĩa makoretwo makĩriũnga matũũra-inĩ no ng'ombe 16 tu icoketio na mbũri 88 rĩrĩ makiri ma mahiũ mao hamwe na ngamĩra 500 itarĩ ironekana. Marauga kwaya gũkorwo mahiũ mao marĩa maiyĩtwo nĩ gũthamio marathamĩrio kũraya na mamwe makendio mũngũrũrio ũtanambĩrĩria. Tumekuandikia hata petition ya kuweka maombi yetu ya kwamba operesheni maliza wahalifu ianze, ili wiki 2 sasa imeisha. Na hii mali saa zingine huenda ikawa wakora wanapata nafasi ya kupeleka mali mbali, wanapata nafasi ya kuficha mali. Kenya tangu anapata uhuru maka 60 na kitu, na hii kitu atakuisha lini bana Kindiki? Si tunaomba hiyo operation aendelee
kuanzia leo waendelee. Na hao viongozi ambao walisema juzi tunajua wahalifu wafuatiliwe, waangaliwe. Hatuna kitu ya kupeleka naye shule. Hatuna kitu ya kupatia watoto. Watoto wote ni yatima. Na mali yetu kuna wale nakunya maziwa yao, nakula nyama yao, nafanya biashara. Tunaomba serikali yetu tukufu atusaidie, atufanyie leo hii operation ya kurudisha mali yetu. Riu moritie minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki gwathana mugururio wambiririe orio na mahiu maria mothe maiyetwo macokio niguo miturire yao ithie na mbere. Kawaida hawafugangi ngamia, lakini sasa wameanza kubadilisha traditional. Wameona sasa faida ya ngamia, wameanza kutokea ng'ombe, sasa wanafuga ngamia. Sasa ngamia ile ya kufuga, kama ingekuwa wanatumia jasho yao kununua, ingelikuwa mzuri. Wazee ameisha, watoto ile amebaki kwa mkono yetu, hatuna namna ya kufanya na hatuna mali ya kupeleka. Usiku na mchana tulalilia maserikali, tunalilia serikali yetu, amekataa kutusikiza. Tuko na huzuni ya kutosha kama wamama ya Isielo. Kajo ya athuri a ruriri ruru irauga niwe kuria mahiu mao mageragirio maiwo na kuria mishemanio ya MMC a Isiolo ratwarithio na mbere ni kumwa kuria mahiu mao moragira na aici a mahiu kwihitha. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina ni undu wa riboti ya mwiroreri thiete na mbere kwirerera mohoro ma Inooro miaraho, no tukwamba twekirio hanini turacokereria na mangi. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu. Hihi niwe igua geratha ukoima Nairobi utari onaki mawega company makureheire buroti Kamakis, Kamuru, Kantafu, Komahil, Joska na Mala urare hongiriga na rimwe balance ukareha na mwaka ndoga mete ni Faulu Gardens. Reke tuthie riu tugakuonie migonde ingi itu goko ne BD Gardens na riu twathie Happy Rat Gardens na buroti cito ciothe cikoragwo na ready title deeds ukogure riu. Ni undu wa uhoro makiria tuhurire thimu namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na mauthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ewajo elika weciria udeheka tu. Ni ndo ngata ito cia Brico Homes na cia magenda itingeikarania. Ruiru is Brico Homes. Ino ni yakwa. Na ina tele pande yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimu namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire oguo muno.
Gukuone ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno. Na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Tucerere na Ikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na kuge kuingi. Thimo cito ne 0721328383. Share nenda-ini cio kinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Sometimes lose a battle to win a war. Unadai wini masilusi na cake. Mina dai wote twende hivi. Play responsibly. Kiumia giki thiini wa Kiriribi nyitanira na Honorable Moses Kuria makiunanira Njung'wa na Michael Njenga mena Nderitu Waihura thiini wa Kiriribi kiumia tariki 21 wa Januari mwaka uyu thaa 1:30 cia utuku. Tugakwamukira rege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Kiroto kia Brandon Murimi murutwo kuma thukuru wa muthingi wa Nanyuki gia gutwarithia githomo giake thukuru-ini wa imwana wa Starehe kiria kirahanite ta gigukua nikiriukite thutha wa kuguneka mubango wa kurihirwo githomo wa fegi ya KCB. Kiriro kia Brandon kiamurikirwo ni nyumba cia mohoro thutha wa mami wao kuga ndari na uhoti wa kumuthomithia na riu ni akenereire gukorwo ni umwe gatagatika aria mathuritwo guthomithio. Brandon gatagatika arutwo 1,000 aria magunekete mubango-ini uyu wa KCB wa kurihirwo githomo kiao giothe gia secondary. Siko na ile imani kwa naendelea na masomo, lakini Mungu tu alinisaidia nikaweza kupata shule ambayo nilikuwa nimechagua. Nilikuwa nimesikia sifa yazo ya kusaidia maskini ambayo inaitwa Starehe Boy Center. Na nashukuru Mungu hiyo tu ndio nimeitwa. Lakini shida ilikuwa mzazi hakuwa na pesa ya kulipa school fees. Lakini KCB imenisaidia sana. Imeweza kunilipia school fees. Imeweza hata kuninunulia shopping ambayo ndakuwa nikitumia huko niko huko. Mungu abariki watu wa KCB. Kulingana na vile mimi nilivyo, nilikuwa na ngumu sana. Nilikuwa nikiona Brandon, mimi nauliza Mungu nitafanya nini, lakini Mungu ni mwema juu nimeona kweli Mungu amenishikilia. Arũĩrĩri a ihoto cia ciana iria ikoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mataririe bata wa mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩa mangĩhota gũteithia ciana iria ikoragwo na mawathe na makĩria harĩ kũrũĩrĩra ihoto ciao. Marĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya kũhonokia mwana ũratiganĩirio na kwaga kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũrigiti. Jabi Wajau arĩ na riboti makĩria. Thabarĩ ya gũthiĩ itũũra rĩa Intershat rĩrĩa rĩrĩ Kajiado ya mũhuro ĩrĩa iyĩirwo nĩ moritũ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, ũndũ ũrĩa ũratũmire ngari ikwame na andũ maracitiganĩria marathiĩ na nduthi, na thutha ũcio nduthi iraremererwo na thabarĩ ĩrathio na magũrũ nginyagia mũciĩ kwa nyina wa mwana ũyũ ũrĩa tũkũmwĩta Nailantei. Thabarĩ-inĩ ĩno turanyitanĩire na arũĩrĩri a ihoto cia ciana iria ikoragwo na mawathe itanya rĩnene arĩ kũhonokia mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa ũkoretwo kwao mũciĩ atige gũteithio. Hata mama nimemuuliza maswali, alisema anakwenda kwa kliniki kwake ni shida, hajawahi kanyaga kliniki hata kwa watoto wengine wote, na ni kwa sababu labda mapato yao iko chini sana. Familia iko katika hali ya uchochole. Mapato ya familia hii, mifugo yalifagiliwa na kiangazi na yamechangia pakubwa hata mtoto kupata lishe ya kukula. Nimeona kama mtoto vile wamejaribu hawaelewi njia ya ile mtoto aweze kusaidika. Gĩkĩ no gĩko kĩmwe gatagatĩ ka nyingĩ cia ciana iria ikoragwo na mawathe kũhithwo mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa aciari kũnyũrũrio nĩ gũkorwo na ciana ina mawathe, na oho aciari gũkorwo matarĩ na ũmenyo wa ũrĩa ciana ici ibatiĩ gũteithio. Kusaliwa ku ulemavu ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu amesema ni kwa sababu ya urogi kitu kama hiyo. Kwa hivyo tunajaribu kuelimisha. We don't have to be shy. You don't have to hide them.
You need protection, you need help. Our people really don't understand. Those parents who have persons with disability, like the child today, the parent does not know from now where will I take this child. Tuko na majukumu ya kuhamasisha kila mtu ili ya kwamba hao watoto waweze kupata haki yao. Tunajua ni haki ya mtoto kusoma, ni haki yake kupata afya bora na lishe bora katika jamii. Kwa ihinda rĩrĩ anyiti itemi aya marathie na mbere na kampeni ya guthomithia aikari bata wa kwiyumĩria na gutwara ciana ici thibitari nĩguo gutigĩrĩra onao nĩ mamũkĩra mĩeke mĩigananu na ciana iria ingĩ. From here we are taking her to Ngong District Hospital, which is a county government hospital, for her to be admitted first. She has a broken leg because of, I think, of malnourished. The bones are not strong. She needs medical attention. She needs to be admitted today to hospital. If she won't be admitted, I don't think she has more than 2 weeks to live. She needs food. She needs hygienic. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Nao anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũkĩria gĩthomo thukuru-inĩ cia secondary cia kũinũka, kuona atĩ mĩaka ya nahau kabere thukuru ici itikoretwo ikĩgĩa maumĩrĩra mega igeranio-inĩ. Akĩaria thutha wa mũcemanio na arutani, mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji orĩtie ministry ya gĩthomo ĩrekererie mbeca iria iheagwo mathukuru na ihenya nĩguo thukuru cikahota gũkinyanĩria mabata ma arutwo. Ni muhimu sana niseme Ministry of Education waweze kuangalia jinsi ya wataweza kuleta pesa za mashule haraka iwezekanavyo. Na mashule nyingi zinakuwa frustrated na challenge ya kulipa bills. Wengine unapata hata vitu zinachukuliwa shule kwa sababu wameshindwa kulipa pesa mpaka ya watchman. Na ni muhimu niseme na niweke sauti yangu kuomba waziri aweze haraka iwezekanavyo kuachilia ile 50% ile shule zinafaa kupata wakati zinaanza, na wakiwapea pesa kidogo wanaleta ile maneno ya pending bills. Na mimi nataka kusema serikali tuliweka pesa nyingi katika budget ya education. Kwa hivyo mimi ni maombi yangu kusikue na backlog ya maneno ya malipo ya walimu ya malipo ya mashule, ili inaitwa capitation money, ili shule zetu ziweze kurun smoothly. Shukuru wa mwana wa Barito kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wamũkĩrĩte bathi njerũ kuma kũrĩ aciari ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya Equity. Shukuru ũyũ ũhetwo bathi ĩno thikũ nini thutha wao kwandĩkithia maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ kĩhĩtũku gĩa KCSE. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ, bathi ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia mathomo makĩria rĩrĩa marathiĩ nja wa cukuru. Bathi ĩno nĩ gũcenjia mĩikarĩre ya students yaitũ, nĩ kũmahe confidence, nĩ kũmahe meciria mega na mahote gũthoma wega na mahote kũigua that cukuru ĩno marĩ no ta cukuru iria ingĩ cia Alliance, cia Mang'u, cia Kenya High. Nĩ tũramenya nĩ megwĩka wega, nĩ kũma motivate mũno na nĩ tũragĩa confidence na atĩ tũgĩthiaga na mbere ũguo mwaka mũku kana ũcio ũngĩ cukuru ĩno nĩ gũkinya handũ ĩkorwo nĩyo cukuru ĩrĩa ĩhotanĩte gũkĩra cukuru ciothe thĩinĩ wa Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ho launch ya bathi ĩno ĩrĩa tũfinance ta Equity Bank kũrĩ thukuru ya Baricho Boys, na tũrehoka atĩ nĩ magũthiĩ na mbere na gwĩka wega ũrĩa makoretwo magĩka igeranio ciao, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ kũreka thukuru ĩno ĩkorwo ĩna kĩwango kĩa igũrũ, ĩrĩ national school ya igũrũ, nĩgetha mathi magĩcainaga. Tũgĩthiĩ na mbere, amemba a kanjũ ya bajeti na ũkũria wa ũtonga wa kaunti ya Murang'a nĩ mehĩtithĩtio cikaro-inĩ nene cia kaunti ya Murang'a. Kanjũ ĩno yathugundirwo nĩ gavana Irũngũ Kang'ata na yũmbĩtwo nĩ andũ marĩ gatũ kaunti-inĩ ĩno hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia, mwambĩrĩria wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ Peter Mũga hamwe na angĩ. Kanjũ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtara gavana Kang'ata hamwe na kũmũteithĩrĩria maũndũ-inĩ megie bajeti na ũkũria.
serve the people in the Republic of Kenya in the position of member of Murang'a County Budget and Economic Forum. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in a civil position to the best of my judgment, upholding the highest standard of my profession, duty, and I shall, all the times, when so required, faithfully and truly lead my country and my life to the government of Murang'a County. Kiria kiambiririe ta watho wa igoti kuri ruhonge rwa uthuthuria wa kwenjera ndeto cia ciana gukua kana kuragwo rungu rwa githomo kiogomu kanitha-ini wa Good News International giatwikire giterenge kia njuragano iria nyingi cianoneka bururi-ini ihinda-ini ria mieri kenda miri 428 niyo yathikuririo mutito-ini wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi. No Paul Mackenzie ahotirie tia kwigwithia arumiriri ake moime micii yao mathamire mutito ucio na mehinge kuria na kunywa ginyagia makue. Jega wa Wambui ni aharirie riboti ya uria andu acio maikaraga na Mackenzie mutito-ini ucio ginyagia gukua kwao. Arumiriri 428 akanitha wa Good News International makuire kuhitukira mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie na meri yao kuoneka mutito-ini wa Shakahola. Kurumirira uthuthuria wa mieri kenda wa obitha ruhonge rwa DCI magiteithiririo ni aria mahonokire ikuo mutito-ini ucio, ndeto cia maria mathiaga na mbere ni ciumbukite. Bwana amenituma katika ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata. Thafari ya mahunjio ma Paul Thenge Mackenzie yambiririe mweri wa kenda mwaka wa 2010 riria andikithirie kanitha wake wa Good News International na akiamukira certificate namba 3291. Mackenzie niwe wari muikariri gite, munini wake ari Rafael Riziki Baya, Samat Mwakalama mwandiki na munini wake ari Lucia Wajiko nake Sebastian Kacheri muigi kigina. Kuringana na uira womwe wa hujia a Mackenzie, kanitha ucio wambiririo watambire ta mweki wa nyeki amubari na honge 13 miene itiganite bururi-ini ta Makongeni kaunti ya Nairobi, Ruiru, Mombasa, Eldoret, Kakamega, Mumias na Githumo, na wabici nene ciari mwena wa Furunzi Malindi kaunti ya Kilifi kuma mwaka wa 2010 ginyagia mwaka wa 2014. Mwaka-ini wa 2015 kanitha wa Good News International ni waheirwo marua ma kumemerekia mahunjio ceceni-ini ya Times TV, na kwa ihinda ria miaka 10 Mackenzie akigia na mweke wa gukinyeria rumiriri yake mahunjio mogomu ta kwaga guthie thukuru, kwaga guthie thibitari na kwaga gwathikira thirikari o iria yamuhete marua momemerekia. Ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata. Uthuthuria wonanitie ati mwaka wa 2019 Mackenzie ni ambiriirie kurathira etikia ake ati muthenya wa muthia ni ukuhiriirie na akianirira kuhinga honge ciothe cia kanitha wa Good News International. Kuhitokera uira wa andu atatu, Mackenzie eririe arumiriri ake iguru ria mibango ya kuhingura kanitha mweru weru-ini. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga Wambui.